Kwaga bata mani. Ngai. Nĩ mũbicĩte ta ngoma. Good morning. Good morning, welcome back home. Good morning. How are you feeling? Haile, haile. How does it feel to be back home? Man, I'm happy to see you. How are you feeling? Kawacenjirie style. Ngai nĩ nginya ndacenjirie style atĩ ndeciragia atĩrĩrĩ Eh. ndatuĩka yũ nĩ mekũni invite. Good morning and good to see you. Oh, you looking beautiful. Kamemero arathiĩ. Gũthiĩ kana nĩ gũkena nĩ gũkuona. I am excited, Ngai. Hebu oneni huyu. Hebu aonyeshe vile amekonda ko ũtararĩaga. Ndĩrona haha magĩkuonania kũrĩa mũkĩrĩa choma. Ko ũtararĩaga. Ndĩrarĩaga o tũnini. Eh. Kenya mbengeithie Stacy ndiũĩ nĩkĩ ndĩraturwo nĩ ritho na rĩrĩkũndanga. Nĩ ndege ko kũhingũrĩte ndirica ũgĩũka. Stacy, good morning. Good morning. Good morning, mama. Good morning, mommy. Good to see you. Good to see you too. I missed you. I missed you. Tabo. Tabomu. Tabomu. Tabo. Atho ici mũhiana atĩa? Ithuĩ Tũtirĩ matũkoretwo na tũrĩ ũũru. ega. Ĩ, Kaike njarie we. Hapana, wacha niongee. Ugake. Twĩna ndeto akiuge. Ngai nĩ amũmenyereire. Ngai nĩ atũmenyereire na tũkamũcokeria ngatho. Ehe. Niko na kachai. Ngai, ona tũkwamba kũnyita ũgeni. Kado, karibu sana. And thank you so much for the gift. Thank you. Nĩ ndĩrona maũndũ marĩa mothe marĩ list-inĩ Eh, Nĩ makinyu. nĩ makinyu. Mahoya nĩ makinyu. Marĩa mothe twandĩkĩte makwa ndona ta marĩ makinyu. Thank you. Thank you so, so I missed you much. so much. And we missed Na nĩ you ndamiss more. mũthikĩrĩria mũno Eh. mũno mũno na nĩ ara misbehaveaga agatua ta ndathire 3 weeks ago. Ĩ ma. Actually nĩ thikũ ithathatũ. It was 6 days. Just six. Ĩ nĩ ũndũ funny. Niĩ nguona nginya tũtekũmenya Six gũtũmĩra working macini. days. Nguona macini tegũkũgia. Na ariganĩrwo nĩ Ĩ gĩkũyũ. abũriganĩrwo nĩ Oh my gũkũ. God, nĩ mũtikĩ mũtaranjũria ndĩratũraga atĩa nĩgetha njigue ũrĩa mũtũraga. Akitwĩre. We mpeane hiyo chai yako haraka atuambie alikuwa aje. Acha yeye atuambie. Ah, mpe hiyo chai. Tu receive kwanza hiyo yenye imekaa. Ah, we una. Ũkwendaga atĩa? Ye ndenda Stacy Nĩ ambia kaũndũ tũrega chai. gaku. Ũrenda njuge? Eh? Ndakĩhĩtie. Nĩ kaũndũ Niĩ gakwĩgiĩ. njĩka njĩkĩte atĩa? Takĩ ũndũ mũru njĩkĩte. Atwĩre ka ndĩmwĩre. Twĩre. Twĩre. Twĩre njiguĩre ho. Wathiĩ mami rĩ. Where I was away, Ngai. While you were away. Eh. Mũndũ ũrĩa watigirwo gũkũ a misbehave gũkĩra ũrĩa wathire. Haya. Ndona nginya nĩ acenjirie style. Nĩ ndĩrerwo nginya nĩ arekĩra gatumbo cut. Ĩ. Ĩ. A misbehave Ĩhĩ. tarĩ we wathiĩ. Nĩ gũkũmici. Niĩ nĩ ndathire na ngĩthiĩ rũgendo rwega Ĩ. na ngacokeria Ngai ngatho ngĩkĩanjĩrĩria na kũrĩa gwĩtagwo Ciaro nĩkĩ mũtaraigua nĩ ndĩrora gĩkũyũ kidogo. Nĩ twaigua nĩ ũndũ ũrathiĩ ũkĩũraga wambĩrĩrie na ciaro. Ndarauga ciato. Ĩ, Ciaro. Ciaro. Na Ĩ. Ngĩgĩthiĩ kũu Ĩ. ngĩkĩamũkĩrwo na kwamũkĩrwo kũnene mũno. Ehe. Ngĩcokeria Ngai ngatho. Amen. Ngĩkora nyũmba itũ. Ĩ. Ngai kũhiana Kĩambu. Ĩ. Uu. Gĩkũyũ kũingĩha. Gĩkũyũ kĩhiana ũguo na hai- na kũu atĩ no kũmwe Ĩ. ndiakĩhotire gũthiĩ kũingĩ tondũ ndiakĩrĩ na ndukũ Ĩ. na ngĩgĩtũmwo ngeithi nyingĩ Kũu nĩ twageithĩka. mwamũkĩre ngeithi Ĩ. andũ aitũ kũrĩa Ngai nĩ amonekanĩire. Amen. Nĩ monire mawĩra. Ehe. Nĩ metĩkĩrirwo nĩ tĩri wa kũu. Ĩ. Nĩ matongire. Yes. No mĩĩrĩ nĩyo ĩ kũrĩa. Ĩ. Ngoro ciao, Ci gũkũ. mĩtugo yao, Ĩ. nyamũ iria marekĩra gũkũ cia Kenyan flags Yes. yothe nĩ Kenya. Amen. Koguo tũgĩcokia ngatho Ĩ. na makiumĩra makiri na makiri Ma andũ. kuma ng'ong'o na ng'ong'o Ĩ. kũndũ kũraya ma na tũgakena mũno. Oi, thank you to Jesus. Haha andũ ũratũteng'eria njorua itũ ya kothi. Thikũ ithathatũ ndũngĩtũhe na sekondi ithano. Ĩ. Ndĩrathiĩ kahora nĩ ũndũ wa mathaa. Twĩna mathaa ngoni menja. Tũkĩamũkĩrwo kũu. Ĩ. Andå aitå arä a mathiäte kå u ta Dabi. Ehe. Dabi arakĩrĩ gũkũ. Johnny. No ĩĩ. Ĩĩ. No andå ake arĩa marĩ kũu ta Chris, Josephine, Yes. a Jobiso, a Ngash, andå othe kũrĩa arĩa matwamũkĩrire, Ĩĩ. ndĩmacokerie ngatho othe, ndingĩhota kũmagweta. Ĩĩ. Kũu tũgĩthiĩ meet and greet, a Esther Muthoni, Ĩĩ. ngĩkora Samido kũu. Ĩne, ona hau. Ngĩkora a Kadot, Ĩĩ. Blessed Driving School, andå othe othe, nginya homes iria ndahotire gũthiĩ. Ĩĩ. Ndaikarire kũu o thikũ 2 kana Rĩu 3. gũkũ nĩ kũraikara thikũ 2? Ciaro. O ciaro, o ciaro, rĩu waikara thikũ 2. Ĩĩ. Wauma rĩu ciaro gũcoka o thikũ? Ngũharũrũka London. Ĩĩ, ti haraihu. No mathaa 8. Ũũ mũgũthiĩ na kĩ? No andũ acio mathiaga kũraihu mũno. Ĩĩ. Kũu nĩ hakuhĩ mathaa 20. Ĩĩ. Ĩ? Wĩna kĩ hĩndĩ ũkuĩtwo nĩ kĩ? Ndigĩrĩ ndege-inĩ. Yo, ĩĩ, wĩ ndege-inĩ rĩu. Ngũkuĩtwo bibi ndege nĩ Ĩĩ. ndege. We are sorry. Rĩu waigua andũ acio makĩinvest gũkũ. Ĩĩ. Oh my. Yes. Ndũgathake na ciringi yao. Ĩĩ. Na mateng'eraga 24 hours. Kũruta wĩra. Kuma hau ngĩkĩharũrũka gũkũ mũciĩ mũnene wa aya magĩtũkoronizire, Ĩĩ. gũkũ England. Ĩĩ, anja nĩ ũcoka rĩu ũthiĩ England? Ĩĩ, nĩ kwa Wewe. ngũrigĩrĩria. Ehe. Ngĩkĩamũkĩrwo kũu na njĩra njega. Ĩĩ. Ngĩtũngwo nĩ Hana Juma. Ehe, ũyũ wa ũgeithagia wa Hamilton. Wa Hamilton. Ehe. Akĩndwara mũkawa. Ehe. Ngĩmũcokerie ngatho mũno. Ũngĩkona mũndũ ũratiga wĩra atĩ agũkue tindi agĩkũrũria kũrĩ guothe ũrathiĩ. Ndamuonaga ngari-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Thengiũ mũno Hana Juma, Juma Shamira waku na andũ arĩa othe tũracemanirie kũu, nginya mami wao e kũu. Ĩĩ. Mami wa Hana. Yes. Othe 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 othe, Mbogoro na arĩa angĩ othe, ngamacokeria ngatho. Ndinahota gũkorwo ngĩona andũ aingĩ. Ĩĩ. Mũracia nĩ thengiũ and a very small team. Yes. No tũgũcoka. Ĩĩ. Kũu nakuo ndĩrakĩmwĩra nĩ ndamũkĩra, nĩ mwamũkĩra ngeithi. Ĩĩ, no tũgũka mere uga no tũgũcoka. No tũgũcoka. No tũroka. Ĩĩ, tũroka tũrĩ ithuothe, tũroka twĩ mbũĩ. Na ndakĩroka gũgĩũka. Yes. Ndagĩkinya rũcinĩ. Wow, welcome. Woka rũcinĩ? Ĩĩ, rwa thaa 11:30. Woka na ndege ĩrĩkũ ĩyo? Mathaa maigana? 8 na kĩndũ. Na wahota gũka wĩra? Ĩĩ, ndoka na BA. BA Na nĩ nĩ? matiga ithandũkũ rĩmwe rĩakwa. Na ithandũkũ rĩu nĩ rĩa indo cia Adrian. BA ithandũkũ rĩakwa mũ make sure nĩ rĩakinya, ndikamũcambia tondũ yuma ndege njega mũno. Ĩĩ. Adequate Safaris, ũmenye rĩu rĩora tondũ Ĩĩ. nĩ ũrandwarire kũu Ĩĩ. na ũrandĩhĩra tigiti na Yes. ũratũma maũndũ macio magĩrĩre. Rĩu ithandũkũ rĩu nĩ njũĩ nĩ rĩgũgĩũka. Amba ũtige o hanini, o kĩũria hanini njorua itũ ya kothi. Ĩĩ. Rĩu ũrĩhirwo nĩ Adequate Safaris? Ĩĩ. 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 Muoka mathaa? Ti Adequate Safaris, nĩ ũrora. Ĩĩ. Themba nĩ ũranogia. Ndauga ndege. Ndege ĩtagwo BA. BA. Ĩĩ. Woka kĩrathi? Ndũgamĩrĩirwo nĩ Adequate Safaris. No nĩo makũrũgamĩrĩire. Ĩĩ. Woka kĩraci kĩrĩkũ? Kĩrathi o kĩega. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ ndĩreciria rĩrĩ, Ĩĩ. ndege irathi cigana? 3. 3. Ĩĩ. He gĩa mbere? No BA ĩkoragwo na 2. Na 2. Ĩkoragwo na business na economy. We korwo ũkire na gĩkĩ kĩa raithi rĩ, ndũngĩaroka wĩra. Adequate Safaris nĩ andũ ega. Ehe. Kĩu ngũhota gũcũnga. Ĩĩ. No ndĩrakĩigua ndĩ mũnogu. Yes. No ndingĩkĩnoga mathaa 4 ma gũcanjamũka na Ah, mũthikĩrĩria. we love you so much. Welcome home. Nĩ ngũtindĩka ngurudumu. Ĩĩ. Nĩ ngũthiĩ gũkũmpĩra mathaa na Ũthiĩ kũrĩa. ũkahurũke waumĩra. Seattle me mathaa 8 thutha. Oh, behind us. London me mathaa 2. Ĩĩ. Rĩu ndĩhiana ũguo zigzag. Ĩĩ. Na mĩnogo na mbũrũrũ. Ĩĩ. No arĩa othe maratũmire thabarĩ ĩyo ĩkinyanĩre, Tuma, Adequate, othe, Spencer, L&T, Shell, othe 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 othe, ngamacokeria ngatho. Otherwise inyuĩ no mũrarĩa ngima gũkũ. Ithuĩ tũkoretwo kuo tũrĩ o wega, no gũkũmica ma ithuĩ tũkũmicĩte. Niĩ tareke ngũrie, he handũ warũgĩrĩra no no ngũcokia thutha. Ĩĩ. Niĩ ngĩkuona mũkĩina. Ĩĩ. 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 Na nguo Ĩĩ. thaka mũno. Thank you. Ĩĩ, thaka mũno, nguo nĩ yangenirie mũno. Na nĩ ya gũkũ. Oh, Ĩĩ, ũguo ngwendaga ndaumĩte nayo kũria. gũkũ, gũtirĩ nguo ndĩragũrire rũraya. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũguo umĩte nayo gũkũ? Yes. Oh. Ĩĩ. Ĩĩ, no ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, nĩ ya kũu kana nĩ ya gũkũ? Nĩ ya gũkũ. Wow. Ona ĩrĩa ndekĩrĩte ndina nĩ ya gũkũ. Ĩĩ. Kenya nĩ kũndũ twĩ mbere mũno. Wow. Wow. Na ndũgathake na gũkũ. Ĩĩ. Kũrĩa ũndũ gũtirĩ mũndũ gũkuagĩra mĩrigo, gũtirĩ mũndũ gũteithagia wĩra, nĩwe wĩkĩre maũndũ mothe. Ĩĩ. He, no ndĩrathiaga ngaiga he kaba mũciĩ. Nĩkĩ? East West. He handũ ũrakinya ũkaigua nĩ wanoga. Home is the best. Nĩkĩ? East West. Is, Home is, is the best. Yes. Ĩĩ. Rĩera, Ĩĩ. ũrĩa tũikaraga. Ĩĩ. Tiga no gathĩna karĩa kanini gekuo ka Ngai agũteithia kagĩre rĩ, Ĩĩ. gũkũ nĩkuo. Gũkũ mũciĩ nĩ kwega. Ah, nĩ kwega. Ũguo tũ invest gũkũ biũ. No, I tell you. Yes. Ĩĩ, nĩ Twagĩa kwega. mbia tũ invest gũkũ. Nĩ kwega. Twake Ona mana. acio mena kũu ma investaga gũkũ. Ĩĩ. Koguo gũkũ nĩ kwega. Wow, welcome home. Thank you. We are happy to see you. Ĩĩ. Mũgĩũkena na Samido. How was the feeling? Gũcemania na mũrataguo kũndũ ta kũu. Kwarĩ kwega mũno. Ĩĩ. Na akĩina mũno. Ĩĩ. Na tũkĩina mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ngĩcoka ngĩmuona Ĩĩ. wĩna mũnyoro. No mawe. Ndamũrie na wa mũnyoro. Ĩĩ. Handũ mwaragĩria thũngũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na agĩkũhe disclaimer. Akiuga atĩa? Atĩ we mũthoni twĩ nawe gũkũ ũkĩmenyera gũkũ ti Kenya ĩ kamũhahĩ kani na rwĩmbo tu ngwĩciria nĩ athikagĩrĩria gwĩcibica na nkowa hianyu Ĩĩ. ithuĩ tũtigĩkoretwo na ũru Ehe. tũkoretwo wega mũno ma no gũkũmica Ngima nĩ mũrarĩa ya Spencer. ngima no tũrĩaga ya Spencer kuma wathiĩ Kana nĩ mwamĩtiranirie? aca ngima no tũrĩaga ya Spencer Ĩĩ. ĩtwagĩrĩtie mũno mĩĩrĩ Ĩĩ. ona ũngĩrora nĩ ũndũ nĩ tũcanjamũkĩte Ĩĩ. Ehe. tũragwetagĩrĩra Ehe. ũke ũtwĩre rĩu next rĩ Yes. tũrathi kũ Nĩ tũgũbanga. Ĩĩ. Ĩĩ. tũkũmicĩte inegene rĩaku niĩ na gĩkombe gĩkĩ ndĩragĩtigaga haha wahianyũ takĩkĩnjĩra njeherie Welcome home. Thank you. Welcome, welcome home. Asante Rĩu hĩndĩ sana. ũrarĩ na kũu rĩ Eh. hey, maũndũ marĩa mahanĩkĩte while you are away. Ngai. We. Makĩhanĩkaga rĩ Ĩĩ. mũtirĩhaga mbiru tũtikĩrĩhe mbiru Ah, igĩrĩ rĩmwe tũtiganaga nacio. tũkĩrĩha ya Spencer Tũrĩhe Spencer, na ĩ. ya LNT Ĩĩ. na Top Care Ĩĩ. Starsoft tũrĩhe Baadaye. rĩu ũhe cai Ĩĩ. kwĩna Thank you. maũndũ makoretwo mekuo We, maũndũ marĩa mahanĩkĩte kuma wathiĩ Ĩĩ. wacha tu Ngai. maũndũ Ĩĩ. gũkũ Atĩ? tũtakĩonaga toro Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ? ona wahianyũ akĩrĩ hakuhĩ ararĩ gũkũ nĩ ndeto ngacemania nake ekĩrĩte ngirini kuma igũrũ nginya thĩ tũtikĩnyua macani ma LNT macani mega nĩ ma LNT na macani maya mena flavors itiganĩte mena pure na mena ginger kuma 15 grams na nĩ ndĩratwarire maingĩ mũno kũrĩa rũraya Ĩĩ. UK niho ndĩramamocire kidogo nĩ tũkamatwarĩra 25 grams kwĩna 50 grams 100 grams 250 grams 500 grams Welcome home ĩyo nĩyo raini yakwa ya kũhinga ũmũthĩ welcome home baby t na ndinakwĩra ma Ĩĩ. wa mbere nĩ ũnyihĩte Thank you. Ĩĩ. Ĩ ndanyihia kiro ĩmwe Ĩĩ. Ĩ, nĩ gũthiũrũrũka Eh. we ndirakomaga kũrũra. kĩhang'ama Ĩĩ. Narĩ. wa kerĩ Mm. you're looking awesome you're looking very smart Thanks. I love that dress No, it's a jumpsuit. Oh. Nĩ jumpsuit nĩ thaka nĩ ũikarire thĩ gũtuĩka Mũndũ waku karwarire. Kaũndũ. uma wathiĩ nĩ kwanyitanire Ithaa rĩa cai ũkĩreherwo nĩ LNT baby t welcome home Na LNT. welcome home na Ellen nĩ matũkũmicĩte ma Eh. tamaka wathiĩ gũkũ twaigirwo na rĩera rĩtarĩ rĩega ĩ twaigirwo na rĩera ngwĩciria nĩwe mendaga ũthiĩ Wahenyo nĩ atũtwarire wega biũ Wahenyo is a gentleman atũtwarire wega biũ na atũtuga no rĩu thirikari kuma wathiĩ rĩ ĩtũikarĩire ndaigua nginya ndegwa njirũ nĩ akwĩra Ĩĩ, Mwangi Boniface nĩ arahuririo Ĩĩ. Ĩĩ, Ĩĩ. rĩu nĩkĩo marathiĩ kũu andũ othe marauga arekererio Ehe. na rĩu tũigĩtwo na heho Ĩĩ. nake mũnene wa bũrũri araria Haiya. Ĩĩ, wĩna kũu Ĩĩ. Ĩĩ. Niĩ ndirĩga kũigua anything. ndwĩrĩga kũigua Ehe. arauga atĩrĩrĩ Ĩĩ. borithi rĩ wĩra wacio ti kũrera Ĩĩ. Ĩĩ, Ĩĩ. wĩra wa borithi ti kũrera ciana wĩra wa borithi rĩ nĩ kũrũa na itoi ũguo mũciari aruta wĩra wake wa kũmenyerera cia Ciana. nayo thirikari aruta wĩra wayo wa kũhũrana na kĩ Na ci- na itoi Ĩĩ, Ĩĩ. ĩĩ. ũguo mwana waku aringĩrwo taũni rĩ Ĩĩ. nĩ haku mwande Ngai. Ĩĩ, nĩguo araugire Haiya. aikara areciria Ĩĩ. aratua matua arauga Ĩĩ, ũguo ĩĩ. Ĩĩ. Jehova. Rĩu twakĩrigwo atĩrĩrĩ Ĩĩ. tũgũcoka tũrore nakũ Ĩĩ. rĩu tũrĩ o hau rĩ Ĩĩ. onake we mwene thutha wa gũtwĩra ũguo Nĩndacokia ngatho mbere Eh, tũrĩ o hau rĩ tũikarĩte ũguo agĩtwĩraga ũguo agĩtũnegenagia rĩ Ĩĩ. araheana ngari kanitha-inĩ Ĩĩ. Eh, araheanire Prado Haiya. Eh, njerũ Eh, biũ gũkũ kwĩna indo. Kwĩna indo Ĩĩ. tũrũrio mũtindaga mũkiuga atĩ gũtirĩ indo anga ndĩrutaga wĩra Ĩĩ. araheanire Prado Ĩĩ. njerũ Ngai. na nĩ akuĩ mirioni 30 Haiya. ĩĩ arahe mũnene wa AIC anga ACK na gũkũ na gũkũ kĩanda Ehe. ĩĩ Ĩĩ. rĩu andũ maraugaga atĩrĩrĩ Ĩĩ. ona wamũhe no one term nĩ AIC Ona makarora rũraya nĩguo maroiga. Eh. Nĩ ndĩramakire ĩ. Ĩ, nĩ Nĩ tũronire. nyendaga gũthikĩrĩria. Ĩ, ground. Nĩguo maranjĩra ngamoria nĩkĩ Ĩ. magakiaria gĩthũngũ. Ĩ. Ngamera ndiraigua. Ĩ. Ona nĩguo maroiga. Ĩ, ũguo marauga gũkũ Ĩ. rĩu nake ũrĩa rĩ Ona papa kũu. Ĩ, andũ mathũkĩte ĩ rĩu nake papa wa Roma rĩ ũngĩenda mũno ũrĩa rĩ mzee wa bondo rĩ Wetang'ora. Ĩ, ĩ, mzee wa bondo mzee wa bondo mwenyewe O, Rao. Ĩ, Rao Ĩ. Rao nĩ araririe Ngai ndatigire Ĩ. na ng'aragu ĩ. Ĩ, arauga we nĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio we ti kwĩrutĩra aca nĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio ndendaga Eh. ndendaga kũingĩra broad based government atĩ nĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio akĩingĩra atĩ tondũ nĩ monire rĩrĩ rĩu ODM nĩ yonire thirikari nĩ ĩrabatara experts Eh. Ĩ, nĩguo onire ahike na ciana ciake Eh. tondũ cikoragwo ci experts Eh. Ĩ, a papa wa Roma Haiya. a Wetangula Eh. nĩo mathi we ndendaga na rĩu yakinya 2027 Eh. we no kweherera akeherera January 1 2027 matirĩ hamwe Ĩ. na ndagathwo aigua nĩ akarũgama nĩ akarũgama aigua ndekũrũgama ndekũrũga Ndakũrũgama. no ndagathwo Ĩ. Ĩ. Haiya. rĩu tũrĩ o hau tũikarĩte tũkĩrigwo ũrĩa tũgwĩka gũkũ Mũrakĩrĩ ũgoka rĩ na maũndũ. Ĩ, twarigwo ũgoka rĩ Ĩ. tũikarĩte ũguo Mũmicĩte. Ĩ, ona siasa nĩ tũnogirie Ĩ. kaĩ tũtangĩetherwo maũndũ ma bata Ĩ. Ĩ, Ĩ. maũndũ matarĩ ma siasa Ĩ. Eh? Ĩ. ona tũtahuhĩtie Ĩ. Ĩ, maya Ĩ. tũrona mũndũ ĩkĩrĩte ngobia na nĩ tũmũĩ na kĩremba Haiya. Ĩ. Haiya. Ĩ. mi amor de mi vida rĩ Eh. areposti ekĩrĩte ngobia ta yũyũ akamĩcokia na thutha ũguo ngobia ya rendi Ĩ. ona thĩna ndũrĩ hau Ĩ. andũ marambia kũmũria nĩ yaũ Ĩ, ngobia nĩ yaũ arauga ona nĩ yake agũraga tũndũ andũ maramwĩra tiga maeni nĩ tũĩ mwene marambia kũmũhagĩra Hĩ. marambia kũhũra mbica makaruta mwene na ngobia ĩyo nake Haiya. Ĩ. Haiya. Mm. Hĩ nĩ mũkĩrutire rĩu wĩra. kwĩna thĩna tondũ Na nĩguo rũraya methire mbeca inyuĩ no kwohagĩra cai. Ah, ũrauga kwagĩra cai na nginya nĩ tũrahoire mũhera Haiya. Eh, we Ĩ. no menya hĩndĩ twaugĩte ca nĩ ĩraruta wĩra ngakoma nĩ maneigĩrĩire beti we ngoma nĩaigĩrĩire beti Ĩ. arauga ndaugĩte ca nĩ ĩraruta wĩra Ũ. Eh, kĩrĩa njogu Ĩ. ndũrarikana njogu no ndũngĩcindana na njogu Mũrima maestro. Ĩ, mũrima maestro Ĩ. Ĩ. Mũrima maestro. Ehe, ti njogu ũcio Ĩ. njogu ũyũ minister wa SHA Oh, ĩ. no no na njogu minister wa SHA Ĩ. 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 twamwĩtaga rĩngĩ Habakuk Ĩ. marĩtwa mathiaga macenjetie Ĩ. Ĩ. he ndaugĩte SHA nĩ ĩraruta wĩra Ĩ, cico, SHA. Ĩ, cico SHA ceci Ĩ. kũrĩa rĩu rĩ arauga matiramũhurũkia inbox. Lugha ya kutega. Ĩ. Lugha ya tutam. ũrauga ruga ĩyo no ũndũ ũmwe na ũrĩa na kaminiskati bara Lugha ya tutam. na ũrũgame na gastairũ na harũrũkie topu Otindĩke gĩthũri mbere. na hakaribamu nyingĩ Ũikare, eh. Arabu. Eh, hau rĩ eh, hau rĩ arambia kuga atĩrĩ nĩ core inbox yakwa ndĩrahora ndauga nĩ sorry nĩ ndaugĩte no ũguo ndaugĩte gũtiarĩ makia biũ andũ a ngai ndamũthaitha mũnjohere cũthĩrĩriai cũthĩrĩriai maũndũ mau matiarĩ mama Mũndũ aheragĩra Ngai. ndahoya mũnjakĩre tondũ yarĩhĩtio tũnini ti ciothe ndaugĩte na niĩ ndiahetwo kĩndũ Nĩ lugha ya gũtega. no excitement ndarĩ nayo njoherai nĩ caitani waingĩrĩire andũ nao rĩ andũ nao handũ mamuohere na mũndũ nĩ akĩhoya mũhera Ĩ, marambia kuga ũngĩona ũguo ũngĩona ũguo arenda kũhingũra kamũrandi Arenda arenda gũthinĩkania Wanjikũ mũtaro rĩngĩ. Atĩ mũngĩona ũguo. Wa ikũmi wa kĩbaũ. Horerai ũguo muone. Kwanza diaspora. Wa ikũmi wa kĩbaũ. Kĩndũ kĩru no kĩbungo. Ĩkĩra rwĩmbo we ndũkahunie guoko rĩrĩa ũgũcokia ngatho. Arĩkia kũhoya mũhera rĩ, araririkana Samido ndamũkenetio na hanini. Ah, Samido ndakahutio. Nyandarua ĩngĩhutio nĩ gũgwakana mwaki. Hau era andũ mamuohera aracoka araririkana ye, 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 gaka kamũndũ nĩ korire Kenya gaka. Rĩu Nyandarua gũkũhutio nĩ gũgwakana mwaki. Nĩkĩ kamũndũ gaitũ geka? Kamũndũ gaka rĩ, arakĩrire rĩu nĩ ũguo. Enough is enough. You are hurting me. Karĩ darling. You are taking this joke too far. Samido is happily married. As far as I know. Father of three. Kindly put off my mouth out of your mouth. Ah, era what? My name. Tũrĩ arata. No woka mũno. Tũrĩ arata. Tũrĩ arata no nĩ woka mũno. America ti kũndũ kũraya no gũkũ Africa. Samido, I tell you, come slowly. We andũ andũ marambia kũmwĩra ĩhĩ ona thĩna thĩna ti Samido. Nĩkĩ Samido eka? Samido rĩ, he karwĩmbo Eddie Gathenge ainaga. Ĩĩ. Andũ magacokia. Yes. Ona Waithaka nĩ ainaga. Ĩĩ. Andũ magacokia. Ĩĩ. Ona Samido Na nĩ ithuothe nĩ ainaga. mainaga. Aina aingĩ nĩ mainaga nĩ gatoka matũma rĩrĩ mũgĩe na crowd pooling. Yes. Ĩĩ. Rĩu nĩ manyinagĩra ona niĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Gathemba nĩ mũhunjia. Gathemba ti mũhunjia. Gathenge nĩ mũhunjia. Gathenge ti nĩ gathenge. Rĩu hau no hamũrakarĩtie. Haiya. Ĩĩ. Rĩu arakĩra mũndũ ũcio atige maũndũ maingĩ Samido atige maũndũ mai maũndũ maingĩ. Samido nake rĩ arona rĩu akĩmũcokerie. Auga understanding is an art. You cannot understand. Wa. Ciugo 100 aracicokia na sentence ĩmwe. Aragũtha sympathy zika. Nĩguo kũratuĩka. Samido nĩ mũthuri. Samido ti mũthuri. Arainĩte atĩa rĩu? Nĩkĩ kĩrarakaria njogu? Rĩu rĩ, augĩte atĩrĩ kwa Samido, Samido kũrĩa. Ĩĩ, arauga atĩrĩrĩ. Gathemba nĩ mũhunjia. Gathemba ti mũhunjia. Gathemba. Nĩ niĩ ndĩracokia. Ĩĩ, ĩĩ. Nĩ andũ macokagia. Ĩĩ, Ehe, ĩĩ. ehe, Akauga ina- atĩrĩrĩ. ina na niĩ ngagũcokeria. Ĩĩ, he karwĩmbo kaiganagwo mũno. Ĩĩ. Gathemba nĩ maraya. Gathemba ti karaikũ. Ũguo nĩkĩ kĩrarakaria njogu? Rĩu tũkĩnegena rĩ, tũkĩũrio atĩrĩrĩ, karĩko korio karauga atĩa? Tũkonire airport. Koguo nako kainĩrwo karaikũ nĩ mũtoi. Karaikũ nĩ gĩtoi. Karaikũ tũkonire thaa 11. Gagĩthiĩ gwetha mwaki airport. Rĩu acio marainanĩra nĩo moaine tondũ nani ndoria Samido rĩ anjĩrie kũrĩa mathiĩte kwaria ruga ya gũtega rĩ Ũcio ũrainĩrwo, ũcio ũrarega kũinĩrwo rĩ, nĩwe wamwĩrire sema tutam, kĩmũikia rungu rwa metha mbere ya nene. Rĩu rĩ, gakĩoha rĩ. No tũkĩinagĩrwo ũguo ithuothe. Gakĩoha rĩ, endaga gũkũnia harĩa cikinye ciake. Ciarĩ 70. Aihũrĩrio 100. Samido did not take it lightly. He's out here for revenge. I support him. Kidogo Samido akakumbuka vile alifanyia anko yake. Vile aliambiwa mbele ya mkubwa, akaweka korobosta, akaambiwa na Habaku kusema tutam tutam we. Akakumbuka vile aliambiwa tutam na akafukuzwa Kenya, akaeka korobosta, akajaza magrinedi, akajua wewe ulifanya niende nitoke huku niende ng'ambo, akatumia bunduki ya sniper. Nitauliza wewe ni Koinange si Koinange? Akwihurire Na ndagĩka 5.